Uyu ni Kevin Mulei kuma thukuru wa Dandora Secondary uria urakũngũĩirwo nĩ aciari, arutani ake ona andũ a itũra rĩao kumana nake gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩrĩa kĩrarekereirio mũthenya wa ira akĩgwatĩra grade ya A, ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa mwanya kuona ti ũndũ arerĩgĩrĩire. Mulei nĩ atarĩirie ũrĩa thabarĩ yake ya mathomo ĩtararĩ hũthũ kuona maikaraga mwena wa maili 7 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani na no nginyagia angĩrohire thabarĩ ya magũrũ nginyagia thukuru kuona aciari ake matirĩ na ũhoti mũnene kuona no andũ a cibarũa. Naamini bidii yenye nilikuwa nimeweka haingeenda tu hivyo bure, lazima Mungu angenishika mkono. Ni shule kubwa kubwa, ni shule poa, lakini si lazima. Just cope na situation yenye mzazi yako nayo, na ukienda tu hapo shule tia bidii. Mulei akiuga kurutia murutani wao munene hamwe na arutani acio angĩ nĩ marakoretwo makĩmanyitĩrĩra na njĩra nene kuona thukuru ũyũ ndũrĩ nginyanagia library ya gũthomerwo na ũguo marathiaga library ya Dandora ĩrĩa ĩramahete mweke ũcio. Distance ya kutoka hapa kwenda shule yenyewe ni refu. Ukiangalia ni na travel about 45 minutes ndio nifike shule. Saa zingine bado unaweza amka upate stima imeenda, stima imepotea, so utakusoma tu na candle. Aciari a Mulei nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga atĩ ciana ciao nĩ ciĩrutanagĩria mathomo-inĩ na magetwo nginyagia thukuru njega cia secondary. Ithe agĩtarĩria makĩria atĩ kumana nake kwaga ũhoti wa gũtwara ciana thukuru iria metĩtwo, we ameraga nĩ akamacenjia thukuru na atware mũndũ kũrĩa etĩtwo akinya form 2, no ekaga ũũ tondũ nĩ aramenya ndarĩ na ũhoti ũcio. Juu niko na brother yake mwenye walifanya na yeye alifanya form 4 na yeye wakati Kevin alikuwa anafanya standard 8 na akapita akachukuliwa pale Jomo Kenyatta University. Ikabidi sasa nikope loan. Kevin naye sasa hivi amefanya hivi, hata sijui nianzie wapi. Sikuwa natarajia mambo kama haya, lakini nilikuwa napea Kevu motisha kila wakati. Kevu unaweza pata he. Pamela Ochieng, murutani munene thukuru-inĩ ũyũ wa Dandora, ndanahitha gĩkeno gĩake akiuga ona thengia wa thukuru ũyũ gũkorwo ũrĩ na moritũ maingĩ nĩ marahotire gũkorwo marĩ gatagatĩ ka arutwo 10 arĩa maratongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. The school is located next to the Dandora dump site. Thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 289 na gũkinyĩria rĩu harĩ maumĩrĩra marĩa mahotete kwamũkĩra arutwo 15 marĩ na grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. My main cry for this school is that we get a library. Na kuona mwarĩ wa nyina na Mulei onake nĩ hĩndĩ erĩgĩrĩire kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 na egwateire marks 330 na rĩu Mulei gũkorwo ekĩte wega na agĩtanya gũthomera kothi ya ũndagĩtarĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na mũrigo mũnene ũmetereire, makiuga ũũ matirĩ na ũhoti na ũguo makahoya gũteithĩrĩrio. Mzazi ashike mtoto mkono, mtoto asikilize mzazi, asikilize walimu, atapita. Mimi kwa wenye wananitazama naweza waambia naomba usaidizi kutoka kwao, kutoka kwenu tafadhali. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.